Muingi wa itura ria Gibau Turasha ugite nduri wona undu ta uyu kuona no barabara irari na miatuka no kiroko kia umuthi ituika riria korwo rikiongerereka na gutiga barabara ino itekugereka na kuringana na ituika riria rihanikite ni section ya almost 100 meters koguo span ya 100 meters koguo ni handu hatangikigereka ni andu na maguru ona kana ngari na ituika riria rituikire rikorokete rui rwa Turasha na koguo twi haha nigetha turore maundu maria tungika nigetha tutigirire ugendi wa andu aguku ni uguthi na mbere na twethe alternative routes o njira ino ya igithia na mbere na gucokererio. Undu uria tunaguo ni ati gutire ngero ihanikire, gutire mundu ukuire mutino-ini ucio, no riu ugendi noguo ugutatizika kidogo ni undu wa gukorwo ni mekubindwo mahuthire njira ndaihu. Ona gutuika gutire mucii kana mundu ugurarire kurumira ituika riu muingi ugite utigitwo gitara hathara kuona matire na mai gwataru nao kuma kaunti ya Naikuru thutha wa miberethi yao gwatuka. Ithuĩ ta county government ya Nyandarua twi haha nigetha tuteithiririe aikari a guku itura ria Githioro na kana wodi ya Githioro nigetha mahote guthi na mbere na ugendi wao ni tondu bara ino niyo ikoretwo ikinyitithania mwena wa Nyandarua guku Githioro na kundu gugwitwo Girigiri kugera njira ino ya Rangaranga na koguo ni njira ya bata muno kuri andu a kuma kuria Githioro kuma mwena wa Njura ona kuma Murungaru na twi haha nigetha tukirore tutigirire ugendi wao ni wacokerera na ni tukunyitanira na stakeholders aria othe mahucikite ni tondu hena wira wa mai muberethi uria urutite mai Koinange Dam uthiite kana uko rungu rwa na Ruasco na kuona utambia wa mai niguo uhutitio na njira nene. Mumbunge wa Gibibiri Wanjiku wa Muhia akiuria thirikari cia kaunti ya Nyandarua na Ikuru na thirikari nene kunyitanira kuona kambi ya jeshi ya Girigiri, cukuru wa mbeu njithi wa NYS Girigiri na tauni ya Naikuru, tauni ya Kabaraki matire na mai maya ma affectitwo to miberethi yothe ni kunikanirio gutire ri na muberethi uronekana ni mai maria maumite dam ya Koinange na mai maya ni ithuĩ tũsupply Nakuru County mainly Nakuru City, Girugiru, Kikope, kwa jeshi, NYS koguo ria turaria haha matire na mai. So for that reason yona ni tugukirigirira moke tunyitane guoko nigetha tukione uria tuguteithiriria aikari a guku. Mai maya 90% manyuagwo ni andu a Nakuru County, Nyandarua ngwiciria ni 10%. Ni undu ucio tutingiuga tutigire county itu ona angikorwo county government itu ni go spearhead the process no twende andu a Nakuru County ario main consumers, Governor Susan Kihika and the team na possibly on a national government to ni turakihe NYS na jeshi no moke tunyitanire nigetha tuone uria tugu fast track the process. Guku nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikiranira guthondeka barabara iria iri hakuhi niguo muingi uhote guthie na mbere na mihango ya o muthenya mbere ya kihonia gia gutura kuonekana. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni.